Kai Ngai athondekaga mbeca. Mbeca cia Kenya ithondekagwo nĩ kambuni ĩtagwo Ndararu ya Thika Road. Tithondekagĩrwo matu-inĩ. Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩhota. No, Ngai aheaga mũndũ hinya wa kuona ũtonga nĩguo erire ciana cia Isiraeli. Mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa ũmũheaga hinya wa kuona ũtonga. Andũ aingĩ mena hinya no makomeire hinya ũcio ũkonaga mũndũrũme mũgima tondũ nĩarabutirwo wĩra atindaga nyũmba na remote. Na mũka nĩekwanjia kũnegena tondũ mũkaguo ndarĩ gwaku tondũ wĩ mũthaka. Gwaku tondũ nĩũmitaga ha basic needs na ũngĩremwo neighbor no ahote. Ũmũigue kwa neighbor kana ũkorage neighbor gwaku. Aca mũndũrũme wĩ hakiri ndathiaga kwa mũndũ mũka. Thikũ ici reke mũndũrũme wĩ hakiri ndinauga andũ othe. Arĩa mathiaga matirĩ hakiri. Matirĩ. Na ona ningĩ ndathi. Tigũkĩaga tigũkĩnyihia. No ndiagĩthiĩte gwĩka ũndũ. Tigũkĩnyihia. Tigũkĩnyihia ũtikavaĩte mũndũ mahuti-inĩ. Mahuti-inĩ nayo ũngĩigua nyoka yaingĩra. Nyoka gũtakĩrĩ ta gũtakĩrĩ nyoka. Ndukora gũteithia tondũ wĩ mũnini. Ndukanaingĩre kwa mũndũ mũka. Yagĩkorwo nĩ ũrĩha nyũmba ĩyo. Ndakora ndukanaingĩre kwa mũndũ. Ũĩ mũrĩhaga mũrĩigana. Ngai. No nĩ mani ndetĩkia tondũ atarĩ kĩo Ngai atũheire nyũmba cia Agendi. Niĩ ũngĩngora nyũmba ya Agendi gũkũhũrĩra kũu ngome ĩno. Wamũkora akiuga mbu. No wamũkora akiuga mbu. Ndakũrĩ no wamũkora akiuga mbu. Aca. Nĩegwĩtĩkĩrĩte. Wĩ ũroka gũtũthũkĩria nĩkĩ? Mutumia wa mũndũ. Tĩ mutumia kae mwandĩke haha nĩ itakĩũĩ. Koherethu. Chapter ndakwĩra chapter K. 10. Chapter 10 verse 19. Iruga atĩrĩrĩ. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ makene na ndibei-rĩ ĩgakenia muoyo. Nacio mbia-rĩ ihotaga maũndũ mothe. Koguo-rĩ nĩ harĩ gĩkeno gĩũkaga nĩ kadibei. Andũ nĩ matige gwĩtua. Nĩ harĩ gĩkeno gĩũkaga. Nĩ harĩ gĩkeno gĩũkaga. No ũngĩkĩria njano Ngai nĩ athũire ũrĩu. Ũrĩu. Ngai nĩ athũire ũrĩu. Rĩu bishop wa njĩra. Ngai nĩ athũire ũrĩu. Ĩka maũndũ mothe na gĩthimi. Ndiĩ kanona. Ĩka maũndũ mothe na gĩthimi. Ona kũhũthĩra mama. Ti ũmũhũthĩre tarĩ kũmũraga ũramũraga tarĩ gũcimba ũracimba nĩ tarĩ mahiga ũraruta rori. Mũhũthĩre wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Appreciate nawe appreciate. No ti kũmũtarũrania. Niĩ ndanagĩthiĩ. Niĩ hĩndĩ ndaharwo na twĩ thabarĩ. Ngĩthiĩ handũ gathaka-inĩ. Ngĩhura na thogithi ĩmwe ngĩtigwo na ĩmwe. Ũgĩmĩte? Ngĩthiĩ ngĩigua nĩ mokire ngĩhura na ĩrĩa ĩngĩ. Ũgĩtigwo tarĩ? Ngĩthiĩ nĩ mokire ngĩhura na ngacibũ. Ngai. Nona? Ya mũico ndehurire na ndaya. Ngĩmĩte. Ũgĩikara ũtarĩ? Na still no koimire rĩrĩa ngari-inĩ. Ngaigua koima na rĩu ndirĩ na gĩa kwĩhura. Rĩu nĩ ngũteitina na nĩrĩa kona nĩrĩa ihũra mai. Na inokia narĩo ũguo. Bũrũri ũyũ ndĩitina nĩrĩgĩire mai. Inya mũkuai. Arĩa tũkonera maĩ tũgathambia. Ngai ndangĩreka tũthiĩ haraya. Ngai ndangĩreka tũthiĩ haraya. Maĩ nĩ mekuo no gũthambia tondũ rĩu twanjĩrĩria kũingĩra ũhoro wa siasa rĩ tũkwanjia kuga ng'ania nĩ mũru, ng'ania nĩ mũru, ng'ania nĩ mũru, ng'ania nĩ mũru, ng'ania nĩ mwega, ng'ania nĩ mwega, ng'ania nĩ mũru. It will be of no use. Nĩ nyamũrĩ na mai. Tũkuei-inĩ ritũ. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO K. Ngakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kana platform-inĩ ĩno itũ Ngai atũhete. Karibu sana, karibu sana. Na nĩ ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ wega mũno we subscriber wakwa, we follower wakwa. Niĩ ndikanoga gũkwĩra nĩ wega na gũcokeria ngatho. Tondũ Ngai nĩ akũheire mũrigo wa gũtwaranaga na SYMO, wa gũsubscribe gũkũ. Ũguo Ngai akũrathimage mũno na gwĩka wega. Nĩ ngwendete mũno. Itanathiĩ mũno. Wĩtĩkĩre ngwenderie broti na ngwĩraga ndĩ haha Courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩ na kambuni ĩno ĩkoragwo ĩndũgamĩrĩire gũkũ na nĩ ndĩ kambuni ĩngĩ ya Golden Dream. Ũguo niĩ kambuni icio nĩcio nyendagia mĩgũnda nacio. Ũngĩkaigua maũndũ mangĩ nakũu kana matũhũ mangĩ nakũu, niĩ ũngĩkaigua kĩũria gĩa kambuni ĩngĩ kana ĩhĩ, tondũ nĩ kũrĩ kambuni rĩngĩ ũkoraga nĩ cireĩtania rĩtwa rĩrathiĩ kũhanana. Gĩtũmi kĩrĩa kĩatũma njuge ũguo, he mũtumia ũranjũririe ahĩtithanĩtie rĩtwa Tayari na rĩtwa rĩngĩ
riu nikio giatuma njuge uguo ni wega ugathomaga ritwa wega ria kambuni so na tayari njugaga ni nyendetie wira na kambuni ino for more than 3 years kambuni njihokeku kambuni ikwendagiria migunda ikundu kwega migunda ina title migunda ina beacon migunda miaturange wega na ngwiraga director witu akoragwo surveyor uguo wira wake arutaga wega akaruta wira wake tari wira rerutira na amenyerire customer ciake tondu anjiraga SYMO kambuni ino reke ciana citu cikarira mawega maria tureka umuthi ati ona ingikera mwana wakwa ni ndarutaga wira na kambuni ya tayari ni agakorwo proud ni undu wohoro cio by the way uguo tutiukaga haha kumuhingisha kana kumutunya na ngwiraga ndagutangathira mugunda maundu maria wigua ndagweta haha ona wathi mugunda ni mogukora ndina mugunda ndirakwenderia wa kuria kathiani ri ndagika 15 kana 20 kuma matu na ho ngwiraga ithaa rimwe kuma thika ni ugukorwo wi matu wakinya kathiani town ukuingira ndagika ino tondu mugunda ucio wi kindu mita 100 kana 200 kuma kathiani town wi thutha wa kathiani ukinye mugunda ini ucio farafara yo raingira nayo ya kuingira mugunda uyu hutitie fareyo na ni farafara njega piu thondeke wega yani ni kundu kwega muno town ya kathiani ni gukurera akura ndamwirire hindi ngi ndamwendagiria broti cia kathiani town ndamwendagiria gaciringi 1,900 kathiani he ndendetie 1,900 na hendetie 250 cia hutitie rami thai cikathiani broti cia 600 na 500 na broti cia 250 ndamwendeirie like 1 year ago or 1.5 year ago uguo kundu kure ni kurakura na ihenya muno broti ci ndina cio riu ni cia 50 by 100 na ndirakwenderia 1,440 na nditigitie broti nyingi ona hanini sina ploti mingi hata kidogo niko na ploti chache sana broti nini muno tondu ni marathire site na ndrona no tofroti ni twatigara utana hetukwo ni chance ino itikira tu riu weigithie tutigarite 1,440 ukorwo wina broti yaku hakuhi na Kathiani town farafara-ini broti ya 50 by 100 na 140 ni including title wale ha 140 nduri kindu kingi ugwitio kana ni site urenda guthie hakuna kindu ngine utaitishwa na ni uheagwo mweke wa kurihana kindu twitaga installment whereby ukaigirira deposit ya shilingi 50,000 balance ukarihana 600 wale hana installment ciokaga 1,660 ugenda gucera office ya tayari lands and housing ciethika building twitaga MCO Plaza building uthie ku 3rd floor room 302 ungihura na beno 0715 99 9909 ni ukwaria na office kana wirirwo hihi ungikenda guka office ukorwo wina kiuria giothe ungenda kuigithia broti urana beo ungenda gutumirwo mapu akorwo wi kunene urana beo nona yakwa ni heanaga haha ndina confidence tondu ni menyaga ati ndiri hindi gacono kona ndaheana namba yakwa 0724 33 3313 ungenda kugura broti ona wi diaspora wi Kenya na wi kunene na nduri hihi na access ya gukana guku kana wi bise wira-ini ni unyitanite ni wahurira gugutumira mapu njuria kiuria giothe urenda kuria uliza swali yote gutumira mapu tushagure gutumira account urihe taito yauma gagutumira ndukaigwe wina guoya igagukora nginya wi hari uri so karibuni sana gukugwa tayari na mwitikire kuigithia na kambuni ino yes netuoka haha muthenya wa umuthi twina the one and only the man to watch yeah the man himself Bishop Mankush dio nui riuri agadiu niki he thiri ndenda unyonie iriko tondu miaka ni ndrona ni thiete we kuma rira ndakumenyire no turagwetha well ke ngwire undu umwe baba ngai angihitha kindu thiini waku ri no nginya ucario kuria uri riu ri heke mwana keingatitwo kwao tegeo kiahika na nyina Biblia-ini ini ndakiona giki kieritwo githie street-ini reke ngwire reke jana icio ihurwo ciagirire mwanake ucio tondu he kindu ngai ekirite thiini wa mwanake ucio okay nake agicoka hari wa mahire conditions ndakwira munjokeria igai riothe ria baba na mundihe nyina ari mumaraya kana ndari mumaraya no uria mundu aheana goro uguo akagia mwana na ku uria kwiragwo mbeu ndeimana gukana ndungiuma mundu mbeu aca ndungiuma mundu mbeu ndungiuma bijuva kiugo go tutigukihoyo muno ndungiuma mundu mbeu no ti tu kuma na mbegu na kugituma ukaga muoyo what do you mean taru akiri mutumia oka uno ni aroretete nyina aro akiingira na irenge oka hoya mbegu cia marenge
Ndamu gaira. Ngwiro wao yo na. Ngwiro ibarago. Okay. Uguo he kindu Ngai angigwikira thiini waku. Uturi ucaragio ni andu tondu nduri uru taru nie ndigikoragwo na uru na mundu. Niguo. Nie no kwaria. Ngai acoka wisdom, ngacoka ngathoma. Niguo. Nona. Na ngatuika role model ke family. Okay. Yeah. Very true. Na andu ingi kwanza ni manjiraga na man kuci ni ndete mutumia wake. Nie nyendete nyina wero wakwa ta hiti. Ungimwenda ta hiti. Ndiga ndakwira uguo. Hiti. Nie nyina wero wakwa ndimwendete ta kindu ita hiti ni ugikuyu riu ni ari ria muraria. Niguo. Kairitu kau kuria kandutite ri. Ndigite nyina. Kunene. Na ti ati ndionaga tungi. Ni tukaga. Ukahinga maitho. Riu ndui ni kuhinga riri. O rimwe. Okay. Akoria Karimu oka hari ni na ndiga kuhikia Gotha. Anguka nayo. Aza. Aya. Wazo ke hura ndoro. Ye. Kuri orathi. Na tu atorimu. Tu dioro ni toro na takegu. Nuru twakuona hau. Serebu ndenda gwetario na serebu. Oka. Kaundu kau nikagenagia muno. Leo niko kwa kijawe kamu. Zitoki hapa. Ukitaka kupaka chwa. And this is life. You know some people. Undu thuire muno wa andu ri aingiri na hypocrisy. Yes. Ni ujira oguo. I don't like hypocrisy. Me I live my life. Yes. Na nie ndikomborete hakiri. Okay. Kai hakiri kombora. Ni. Atia. Kuri andu makomborete hakiri nikio mataciuthiraga tondu ni cia randirodi. Ukauthira hakiri cia mundu ungi. Na ni njuru tondu no witio any time. You are not a free thinker. Me am a free thinker. Okay. Na nie ndiri undu itangiuga na Ngai auhake grace. Okay. Ugikinya matu-ini maku korwo wi cama. No ni ngiuga maundu mamwe. No yo ngiuga maundu mamwe. Urirwo rucini. Na andu moigona we nyamu iria kugaga na kwanja tiire kuagwo ni ngari. Ni cia tiwa ndo at least gatiwa ni kegega. We urona iria cietagerera mwana apupu. Siria ihune. Egathuri gagito gakogero ne ngui. Atiriri. Kamumeira kioro ngui ci hotio. Ngai. Arenda mamenja. Niguo nguirie. Ni one mene. Kai. Ukenda kumenya mundu ni mutongu ri. Wathi gwake. Rora ngui. Na rore nyau. Wone kaci na riri. Ungiona stiri na riri. Kundu kuna mai ma kunywa tiga kuhoya. No ni ma by the way. Aikorwo ngui ndirona gia kuria ri. Ngui ndirona gia kuria ri. Ciana ndici ngona gia kuria. Stig mugeni. Mugeni riu. Ndungiora. No igoko gwako oka kurutira mutwe. Taru nona kurutira rucuthi. No ta Rwa mburi. Okay. Karia. Ndakwira. Urona muoka ndatumana. Kaithano igithira. Na ni umuthi ndenda gatheri. Irio ikoro iretwo ha gatheri na ture. Sinia. Ndakwira. Na andu maragukorwo ndirona no raini ubangirwo. Wetagwo muhia wa maingi. Kanda bazamono. Nguonaga kwa ubina. Ni ndire kundu itathiaga. No ni tondu ndire makoro. Ndukirimenye uria gukinya hau nani. Ndire makoro. Na kuore kuhanda ritwa ri handite ritwa miaka 35. Na were akuaga ni hindu ina miaka 3. Tia kwenda tuhanane. Ucio niguo thina uria andu makoragwo naguo. Okay. Yeah. Njuge okahora. Ni paralyzed thirikari. Atia. Hira ndahunjagia makrusedi-ini. Ndakiri na makunia 8 ma maciringi nyumba. Maki warutite ku? Muhothi. Makunia 8. Ni. Kinya thirikari ikianirira ngatheti-ini ya Nation. Kugiko kwina mundu wina maciringi. Bururi ni unyihitie. Nduri na coins. What do you mean? Yeah. Waweru matiakiri na balaki muno na sami tondu no guthii gutaha. Ndu icio ona majirite matigacoka kuyirwo ni bathi ya thukuru. Mekaga atia? Barithiara matatu. Niki? Ndigetha majia. Na ciarĩ njũgĩ Waweru Sami na Mĩrĩ nĩ cioranagia ibarabara cia kuiha ũgoro nginya nĩgetha ciongerere ũrĩa wĩna tũnini. Wathomirwo primary hospital hill. Hospital hill kwa wathomeire primary school. Icio citagwo group of schools. Yeah, group of schools, you know. Otherwise kanitha ĩkĩrĩ o sawa? Rĩu ndiramenya tondũ ũmũthĩ nĩ Wednesday. Ndakiumire kuorwo Sunday. Tondu ndubuataga uria maundu marathi na mbere. Ndabuate maundu make katai tucemanie na inyuĩ Sunday ndimuthomithie muthimo kathukume mukona gya kuhotha Sunday.
ai mundu ni amenyaga uria cirika mahana ukimetagia gicunje uria wina thina ndahurire thimu ni ndi mundu wa kuhoya hoya cirika icunje I know me my work is to educate people. Okay. Yeah. Ni brother Ngai ni ndathimite tau to ni ukundi hari ni acirika ndetia akora kianirira ni na muhea maingi hare raini ni na nekundiha mundanagirira no ni umuthi ndirariha ira gate ndungiuma ugwika ate umenya bishop riu ni ndi mwanake goko higo ngui ngugiteithio ni ngui ingihigurira ngui igire ha utakire kundu ngithie riu wewe muhonoku ndungika uguo riu nawe nduka wi muhonoku ndukakirega kundiha no riu ni ukarihwo ni Ngai tondu ni kiugo ni Ngai kari Ngai wanyandika wira kiugo giake uraria haha tigana uria tuikaranagia na Ngai uru wanyu nui problem no andu ingi makoragwo maturitie maruete vava harurukiria mbeca urutirwo ku ni Ngai Ngai ugite rathimaga wira wa moko thiu karute wira brother akiri muhunjia ndiraiguire akiuga atiriri witikie ni ugukora Ngai ekirite mbeca muko-ini waku witikie ki ucio ni icio cietagwo religion gymnastics ndungikora ekirite Ngai ni aringaga ciama aikore atemire njira iria-ini ri Ngai athondekaga mbeca cia Kenya ithondekagwo ni kambuni etagwo Ndararu ya Thika Road tithondekagirwo matu-ini Ngai gutiri ndo tangihota no Ngai aheaga mundu hinya wa kuona utonga niguo iria ciana cia Israeli mutikanariganwo ni Jehova Ngai wanyu uria umuheaga hinya wa kuona utonga andu ingi mena hinya no makomeire hinya ucio konaga mundu mugima to ni ravutirwo wira atindaga nyumba na remote na mukane kwanjia kunegena tondu mukaguo ndari gwaku tondu wi muthaka gwaku tondu ni umitaga ha basic needs no ngiremwo neighbor no ahote umuigwe kwa neighbor kana alafu ukorage neighbor waku sana mundu rume wi hakiri thia kwa mundu muka ai thiko ici reke thiko ici mundu rume wi hakiri ndinauga andu othe aria mathiaga matiri hakiri matiri no ani ngire ndathi tukiaga tigukinyihia no ni ndiagithiete gwika undu tigukinyihia tigukinyihia otikavaite mundu mahutini mahutini nayo ngigwa nyoka yaingira nyoka gutakire tarugo gutakire nyoka ndukora guteithie tondu wi munini ndukanaigire kwa mundu muka yaiko ni uri ha nyumba iyo ndakora ndukanaigire kwa mundu uwi murihaga muri igana Ngai no ni mari ndetikia tondu atari kio Ngai atuheire nyumba cia Agendi ni ungingora nyumba ya Agendi gukuhurira ku ngome eno wa mukora kiuga mbu na mutu no wa mukora kiuga mbu ndakuri no wa mukora kiuga mbu aca ni egwitikirite we uroka gututhukiria niki mutumia wa mundu tete mutumia ka mwandike haha ni itakiui ti waganu ndirathondeka no niguo kuhana niguo tiga guthii nyumba cia Agendi cia ni ati mukaguo ni ingira uthii ukaruta bunjo utauriwa ukuragirwo ku uguo ri riu bishop hejana ciho na hindi ndaritie kaundu kau TikTok ukuraga hejana ciho we ithia kwa muhiki ni kuria hiki Ngai arathimite muno kuraga jana yo iku ithia rutire mubuto haria sitting room athi ingirite akarikia mawiri tinda kuna karimoti riu jana ta icio nacio atia Biblia yugaga atiriri riu ni gwiraga tutwaragia na ino ni uyu niwe musema kweli uyu augate atiriri thiini wa thimu mundu muka wa kweneri ni mutaro muriku muno no uria murakarire ni Jehova ri ni aguaga mundu uria ni mundu murakarire ni Jehova murakarire ni Jehova no uguaga giterenge-ini kiu kia gwiciria ati warara kwene ati wina hakiri muno nduri na hakiri ni kurakarirwo urakarirwo ni Jehova na wagwa mutaro ucio mundu wa gutharia na mundu muka ni kwaga agite wicirio undu ucio egwika ri no akwenina we mwene we mwene mona the Proverbs chapter 6 verse number 32 na hau tiho ngwendaga ukwenda ha mundu muka wa kwene ngwendaga handu ha mundu muka wa kwene ri ni mutaro muriku muno na mundu uria murakarire ni Jehova ri niguo ni aguaga thiini thie na mbere no uri kunjiraga ni ngutiga ndahona riu ri ni jana icio ngwendaga riu tondu no wakiuga ku ni kwa hakiri ona ndio ndungi nguongerera hau ndio ndungi riu ni mwakigwa uguo ikwaga hakiri ikwaga hakiri na ndina andu aigana ona njui ni kwaga hakiri brother ni ndigitiga mutumia wakwa gakome kwene Airbnb ni ciakigeire raithi riu bishop ri bururi no na hari ukinyite ni ndiraona urona atia riu ni ndiraona riri
uria urari wira hau ri ni ndu ndarandeithagia ndugiuga uguo Mone acinire nyoka yake haria kwenda nduri na tha nake ciake Wakiuga uguo na Mugikuyu na ni urakiona riu aria matari Agikuyu matiriaga na makanyua andu ao mategutongoria Ngai waria atia ithe tuwe wanjuria ndujuke na njira njega ngwire uria kuhana njira tondu ndirakirigwo njira ria riu ingithiuka nayo Mugikuyu ekire uguo Mugikuyu ri akinyarara Mugikuyu uria ungi nona hataru haro eno yothe siasa-ini ni Mugikuyu kunyarara uria ungi Mugikuyu kunyarara uria ungi tondu Mugikuyu ni ari uiru by nature thu ya Mugikuyu ti saitani ni Mugikuyu by the way tondu nginya warora nona ni twendaga muno ni twindugu na tutiendaga mundu uria ungi one thina nikionaga tugithi mathika uguo no tutiendaga mundu ucio atonge no akua tutingienda atonge vazi ria ngukwiraga yandikitwo atiriri thiini wa Proverbs 22 verse 14 tunua twaka kwene ni irima iriku muno mundu murakarire ni Jehova ri no agwe thiini wario tunua twao uguo gukwariria tu uguo tu na riguo mari aingi thiku ici na methambite ni agai methambire muno na mena indo maragutha nginya preso ndoiguaga njuku ni onake akiri na maitho no ungiaga self control no anino ni aka self control heindo igiri-ini na mundurume njohi na aka indo icio ngiciagira githimi mandiko ma Ngai moigite thiini wa First Peter I think kuria First Peter na ni chapter 1 tika ni Third Peter chapter 1 tu verse 9 ati undu wothe ukiraga njano ri ndumite he Ngai nona njano iria cikaraga thi ati nyuage haina cicuva ithatu kuu ni kwaga hakiri kawaini ni kega muno gachohi tikindu ati kiuru kuringana na maandiko tondu kiugite divine tumaga ni kenagia muoyo thiini wa Ecclesiastes chapter 10 verse 19 Ecclesiastes ni koherethu chapter dakora chapter K 10 chapter 10 verse 19 iruga atiriri iruga rirugagwo nigetha andu makene na divei ri igakenia muoyo na cio mbia ri ihotaga maundu mothe kuguri ni hari gikeno giukaga ni ka divei andu ni matige gwitua ni hari gikeno giukaga ni hari gikeno giukaga no ungikiria njano Ngai ni athuire uriu Ngai ni athuire uriu riu bishop wa njira Ngai ni athuire uriu eka maundu mothe na githimi Dika nona eka maundu mothe na githimi ona kuhuthira mama ti umuhuthire tari kumuraga uramuraga tari gucimbora cimba ni tari mahigo raruta rori muhuthire wega na njira ria yagiriire appreciate na we appreciate oti kumutarurania ni undu wothe ungikira githimi ta ni ukari okerie githimi wone ugikua ni kwa ibada ni kuria waria niguo kana utahike no tahike ni thia mburi cia kiama mburi cia kiama by the thia ndakwa ni thia mburi cia kiama ndinakora watwanjiririe kwaririria ni tutiranjiria horo wa mburi cia kiama nigukuria kiuria tono waria ni thiaga no ukarora andu angi riria muratina uri rutwo ri mundu arakorokera ugakoraga athuri makihatikanira haria mutungi athuri agima ni undu wa muratina na akanyua na ni arenda gucokia gioko uyu ungi atari arona ki mukoroko ucio niguo Ngai athuire anguria atiriri hau bishop wauga wewe bishop ni urutite mburi cia kiama maundu macio ni maratwarana no mage gutwarana hariwe no hari nie matire na thina mundu rure uri torn in between mundu wi torn in between ri ni ikareterere Ngai akamuhe ugi. Is it bad to nothing? There is nothing bad in this world. Nothing. Niki kiuru thino maundu maingi mariko nyoni undu muru thino Ngai atumbeire
O toguo gukoma na mutumia wene. Ũraikoma na mutumia wene nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩ wene. Gũkoma na mutumia atakĩrĩ ũru. No aikoma na wene wake. Tondu nĩ ũru. Nĩ ũmenyaga Ngai nĩ ahũraga rũhiũ ũkomete na mũkaguo. Hebrews chapter 13. Na mathaa macio. Hebrews chapter 13. Yugaga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa kũhikania rĩ, nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe, na gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie rĩ, nĩ gũtuo ũndũ mũthingu. Okay. Ũndũ mũthingu ũgĩkwo Ngai ndahũraga rũhiũ. Rĩu ũgĩkomania na mutumia waku nĩ ũthingu, no ũngĩ nĩ waganu. Nĩ waganu. Au. Andũ nĩ magĩkomania biũ. Ready? Iraĩro wakwa. Taka rũcinĩ. Ngĩthiĩ tarĩ. No rĩu wĩ mũkũrũ. Mũkũrũ kĩ? Maũndũ macio rĩu. Ndũreke thigithe. Akĩrĩ wage akwa. Nĩkĩ gĩragũthumbũra we? It is mine. Kĩu ndacĩirie na ngagurarĩria. Aya. Ona nyina na ithe nĩ moye gwakwa. Tiga rĩu inyuĩ. Nginya kũguraria. Ona nyina na ithe makĩmenyaga nĩ ndamwĩkire atĩ agĩciarire. Ũguo nĩ moĩ. Nĩ moĩ. Rĩu we wĩ rĩu. Ngai. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ mũndũ angĩkwĩra. Rĩu no harĩa itangĩhota gũikia mateke ũrĩa ndaikagia ndĩ mwanake. Megutha rĩu macio rĩ. Ndigĩtie oro mũguo ũmwe wa kũrangĩra mũciĩ. Okay. Wa ũcio wauma. Ũgakoma thikũ igĩrĩ. Mũthuri agakoma ona ithatũ baba. Ũtarĩ wokĩra. Nĩ kũruta kanyamũ kau kamwe nĩ equivalent to 72 drops of blood. Calories icio. Nĩguo? No ume haha nginya Gĩthũrai. No ũcoke ũtaninĩte kamwe. Ngai. Ndirĩ ndathoma. Ũcoke ũkorage mũndũ atĩ areganĩra arũme atĩ arathire thũtano. Tarĩ kwaga akiri. No gũkĩrĩ andũ mekaga ũguo. Kwĩnina. Rĩu ta rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na hinya Bishop rĩ. Rĩu ti hondĩ rauga rĩu inyuĩ rĩ rutai wĩra ũcio. No rĩu athuri ta ithuĩ rĩu gũkĩria mĩaka 60 rĩ. Rĩu gũthiĩ na igũrũ rĩ. Ona kaingĩ ona gũthathaya tu gũkĩrĩ kũiganu. Okay. Nĩ ndaigua ũhoro ũcio. Onake agĩthiraga tũthia ũrĩa tũrakũra we are worn out. Yes. Nĩguo. Warũgaga nĩ ekaga atĩa? Nĩ atobokaga. Na wainaga? Nĩ eroragĩra. Nĩguo. No ti atĩ nderorera ũgathondeka ndĩ mũkĩgu. Na ndingĩenda we behave ta niĩ. Ũtagĩkinyĩte mĩaka-inĩ yakwa. Nĩguo. No, na ndingĩkũbocio behave ta mũthuri wĩ mwanake. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo na society. Kũbehave ta mũthuri wĩ mwanake. Kana kũbehave ta mũtumia na wĩ mũirĩtu. Ona ũkĩaga mũrũme. Na kwĩhumbanagia nginya ta gatumia gakũrũ na wĩ mũirĩtu. Ndũtigũgĩkinya nĩguo wone mũthuri. Gwĩkinya gwake. Ũtigwĩkinya brother. Wĩthambe na wenjwo. Na umĩre kũrĩa kwagĩrĩire. Bishop wahonokire na mĩaka igana? Niĩ ndahonokire njiarĩte wa werũ. Ũguo rĩu we maica nĩ warĩte? Niĩ ndarĩte maica wega. Niĩ maica rĩ. Angĩkorwo wahonoka wĩ mũthuri rĩ? Niĩ maica ndarĩte. Ndarĩte. Niĩ maica ndarĩte wega. Niĩ na hatirĩ ũndũ ingĩrira. Na rĩu ciana ciagimara rĩu tũgĩtigwo na nyina werũ. Rĩu maica tũrĩaga wega ithuĩ. Maica tũrĩaga wega. Ũguo rĩu we wambire kũrĩa maica. No ũrĩa hunjia rĩngĩ mekaga. We ũkamba ũka-enjoy life. Ũkarĩkia rĩu ũgoka ũgatwĩra rĩu inyuĩ. No ndahikĩtie nyina werũ 1983. Na werũ no 1985. Okay. Nĩgetha twekaga mĩaka ĩno yarĩ mbere. Kũgũthana. Ti ũhikie mũtumia ũmũthĩ na rũciũ agĩe ihu. Nĩkĩ? Ndũna-enjoy. Ũra-enjoy kĩra mũgũtũra nake. Wagĩrĩirwo kũ-enjoy mĩaka igana mwahikania? Enjoy gĩtahingũkanĩte. Kwa ihinda rĩigana atĩa? Ta mwaka. Kinya andũ manjĩrie kũnegena ika mũndũ atarĩ mbegũ. Tondũ mentality yao ĩhana ũguo. Na andũ aingĩ marũmagĩrĩra mentality ya Ray people, Ray man. Ũguo ũngĩkorwo na andũ nĩ marahikanirie na matinagĩa mwana immediately. Kĩa gũtinda na inegene. No gũkorwo maraugire mambe ma enjoy. Kĩa andũ acio mamangane. Okay. Tau rĩu itũgitũ ndarĩmaga. Mboco ĩmwe ndarĩmaga yetagwo Wairimũ. Wairimũ? Niĩ ndarĩaga Wairimũ. Ngarĩa Wairimũ
Na no amenya gwakwa ndiarĩ na itĩ. Kuguo ndarĩagĩra Wairimũ rĩrĩ-inĩ. Wairimũ ya mboco kana? Ni mboco ĩtagwo Wairimũ. Ũramĩrĩra rĩrĩ-inĩ nĩkĩ? Gwakwa itakĩrĩ na itĩ. Ehe. Arabu ngĩcoka ngĩhikia Wairimũ. O Wairimũ. Ndaririkana mboco ĩrĩa. No Wairimũ. Maica makagĩra. Na wĩre andũ atĩrĩrĩ. Tia gũikara ũrakarĩire thĩ tarĩ we kwĩtĩirie. No maica nĩ maritũ. Bakaritũ ako ndĩrĩ marĩ mahũtha. Maica nĩ maritũ. Botige ndĩrĩ marĩ mahũtha. Ta nyonia rĩmwe rĩrĩa marĩ mahũtha. Mahũthĩte rĩ. Mũndũ ena tũindo rĩngĩ ũgĩkoraga maica. Ndũgĩeterere ihinda rĩa tũindo rĩkinye. Rĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrera. Nĩ ti ihinda rĩa kũgũra ma-TV maigana ũũ. Rĩ nĩ ihinda rĩa kũrehera ciana ga-TV kanini nĩgetha mone gĩa kũrĩa na kũmarĩhĩra bithi. Wona ciakũra rĩ, ciarĩkia thukuru ndũgũre TV o nene rĩu. Mokage kwĩrorera na tũcũcũ twao. Ndĩrakĩenda kũgũra ta ĩrĩa ya mũhĩa. Ndũngĩhota kũgũra ta ya mũhĩa. Nĩkĩ? Ũĩ mũhĩa nĩ atigĩirwo mũgũnda na ithe ĩka 20 rĩ. Arendetie ĩka 5 rĩ. We waciarirwo buroti nĩ baba wanyu rĩ. Ũrendia kĩ? To wendirie nyũkwa na nĩ mũkũrũ. Ũmwendie kũ? Tiguo ndĩrauga. Rĩu gũtia kwĩigania na andũ arĩa angĩ. Although thikũ ici nĩ wĩiguĩte andũ nĩ marendia arũme na gũkũ thutha. Rĩu kũu makĩrĩtwo nĩ ngui. Ũrona ngui ya njamba ĩgĩthiĩ kũrũgĩrĩra ngui ya njamba. Ndirĩ ndona. Nĩkĩ wĩra ũcio mũraruta wĩra ũcio wake. Twĩ na ũ? Acio ũramenyeire kũ? Kũigua. Gatarĩ kũigua. Maũndũ mamwe rĩ metagwo ũrathoni. Ibuku rĩa Roma rĩroiga atĩrĩ nĩ ũndũ nĩ mwaregire Ngai nake Ngai nĩ akamwerekereria mwanjie kwĩriranĩria inyuĩ enewe mwagĩre value mĩĩrĩ yanyu. Ũguo nĩ maandĩko marahinga. Ndakwĩra maũndũ mothe me haha mothe. Nĩkĩo rĩu mũndũ ona mũrata we na kĩndũ nake akenda gũtengerera agĩthiĩ gwetha kũrĩa kĩrauma rĩ akanyitwo. Agatwarwo kamĩtĩ githĩ rĩu gũtikĩrĩ o wakĩra street au ini mai kamĩtĩ. Nĩ mũndũ kwenda gũtonga na ihe. Nĩguo. Ũgwĩka atĩa? Brother, indo iria Ngai arathimĩte ciũkaga kahora kahora. Itirĩ ihenya. Ũtonga ũrĩa ũrehagwo nĩ Ngai ũkaga kahora kahora na ndumagwo thutha nĩ thĩna. Niĩ ndingĩthũkũma ũrĩa wothe thũkũmĩte ngũre njoke ngĩkua rĩ ngamba kũrwara thiĩ thibitarĩ indo ciothe ciendio irĩhe thibitarĩ mwĩke harambĩ mũrĩhe thibitarĩ njoke ngue. What do you mean by that? Because that is what maũndũ macio nĩ tũmonete. Akĩrĩmo. Wakora mũndũ nĩ arwara. Nĩ nĩkĩ? Nĩ Jeremia. Jeremia 10 na kĩ? Mũhari wa 10. Tondũ ndĩrona nĩ mũhari wa 10. Jeremia ngwĩre nĩ ha. Jeremia 17. Tũrore 17. Hau no hamakie tondũ wa rĩrĩ. Tũrore Jeremia 17. Ndĩ kwĩraga inyuĩ mũkĩũrĩra kĩrĩ-inĩ. Worĩire maandĩko-inĩ. Tathiga ũigue. Ngoro ya mũndũ rĩ nĩ mũhenagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe. No nyitha. Ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe. Na we tũire ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Ngoro. Nĩguo. No ũngĩhota gũthuthuria ũhoro wayo. Ngoro. No Ngai. Niĩ Jehova nĩ nithuthuragia ũhoro wayo. Niĩ Jehova nĩ nithuthuragia ũhoro wa ngoro na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Koguo wa decide gwĩka ũru rĩ he maciaro, wa decide gwĩka wega rĩ he maciaro. Nĩguo. Na o Biblia ĩno ĩkoiga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ngware komagĩria matumbĩ marĩa tareketie yo nyene ũguo nĩguo mũndũ ahana ũrĩa wonaga ũtonga na njĩra ĩtaragĩrĩire. Matukũ make ma kũiganĩrĩria makinya rĩ ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera na ũhoro wake wa kũrigĩrĩria rĩ akonagwo arĩ kĩrimũ. Ndũrĩ wakora andũ matũraga magana gakĩrĩa history ya mbia. Ndarĩ. Rĩrĩa ndarĩ na marori merĩ. Na hĩndĩ wa icio nĩ mbeca onete na njĩra njũru. Hĩndĩ Ngai ndangĩkũhe ũtonga ũcoke umo thutha nĩ thĩna. Ngũria atĩrĩrĩ Bishop. And I think this is deep and sensitive. Tarĩu nĩ ũrakora atĩrĩrĩ tarĩu he mũciĩ njũĩ kana mũndũ njũĩ akĩrwara cancer. Andũ acio mendirie hakuhĩ indo. Mũndũ ũcio agĩcoka agĩkua. How can you say about that? Ũngĩrora mũno rĩ
tiga gutinda mucarĩri uhoro wa irumi aca aca na ngwire undu ungi nona Bible ino hatire handu yugite ugakua ni kurwara. Okay. Kwaja thaburi kana ria 28 riuga atiriri na ni ukona ciana ciaku. Okay. Gwa Isiraeli ri kurotura thayo ndiye kana ni wi thayo ni ndu thayo ri ndwage mirimo thayo ri thayo ni package nduri murimu na wina mbia nduri thire nduragio ni ciana na wina mbia ndiye kana ona niguo ati Ngai akuhe thayo na rimu ni uri ukatwari uhoro wa kiugo thayo tondu Jesu Kristo akiambateri aruto ndamutigira thayo niguo uri utaheanagwo ni kiriri giake ya guku thino meni ungimenya thayo ni kuga atia thayo uroka wi package nie ndirakura ingituria maru hoe nyambaga kwira Ngai he thayo tu ona tigana na maguta ma ngari tigana na ngari tigana na tondu wina thayo wina indo icio ciothe cikumaga thutha. Okay. Yeah. Ungigia thayo te mwana waku muingata thukuru nduri ungigia thayo ate utetwo ni mukaguo ndungigia ungigwa thayo ate uhingeirwo nyumba ndungigia ungigia thayo ate wi murwaru ndungigia koguo thayo woka ri weheragia all that negative attitude in your mind niguo thayo wa Ngai. Okay. Uri utaheanagwo ni kirindi gia thino na ndina kwa ndu kurwara no urware murimu no uingire thini waku no ndungikuraga Ngai ndagitikira uragwo ni murimu niguo aca. Okay. Ngai witu tu wa guconorana Ngai ndangiguconora brother orera uconokaga ni tondu ni wehereire Ngai niguo oge njata meherera njata ri matumire ciana bururi mugima ciuragwo ni Herode tondu kwa matietwarite muhara kuu ri Herode ndangamenyire kwe muthamaki niguo na Biblia yuga riria maumire kwa Herode ri mona njata ri magikena na njata yo kimatongoria nginya haria Jesu aciarirwo niguo So what I'm trying to tell you, riria riothe ukeherera Ngai wehere nja ya Ngai tiwe ugakweherera tiwe Ngai ndangikweherera we ni ukamweherera andu aingi ona kanitha ri ona honokire aingi ni moe Jesu muno but the problem is Jesu ni amoe what. Okay. Ni moe Jesu no Jesu da moe tariu ni ndondo uria undehaga TV ni na yakuri na ngathire ma TV mangiri ni njuyo bururi the othe niguo no riri we ndo moe ni ndi moe kuguri mundu ucio na ngenyumirira haha ri ni hinya ndimugurire kanuthu sorry ni hinya ndimugurire soda to ndi moe no we ni akui we ni ajui uguo riu niguo Ngai uguo kana go makanitha ba orona go kuvanda we ndo uyo ni Jesu no we ni uga ni umui ona akakiri handu igite atiriri ati tombata kuria agatura atiri mwandiaga na miromo ngoro ire kuraya na mwire umai kuri nie inyuothe aganu funda ici hinga ici ndagamera funda ici kana hinga ici ngirima ya gore na ru ngika ati umenywo ni Jesu ikumucaria wamumenya mau ni maita maigana meri wamumenya ikinya ria gatatu mukendana nake kuna ukona muthenya mweru tota muhiki wamumenya mukendana nake kuna ucoke umuone kweng ndungara kwegia mundu ati moja mani athoko wi mwega magai guikie magai hikia magai ni tuthie nothing like that. It does not work like that. Okay. Yeah. Sharia matha Jehova kuria angioneka yeah ni umucarie kuria angioneka niguo tano na andu amathia utinda matengananitie na ciama cia gwetha ciama kuria maigua kinyana ndirigwa ni marathie nginya Tanzania mukenderio mai kaka undu kahuthure o mucie matho thamaki wa Ngai no mathe uthingu waguo indo ici ingi ciothe ikurumirire seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and everything else that you need in life shall be added upon your life. Githungu you got me, nigga. I got you, man, my man. Yes. Sanita. Yeah. Matho thamaki wa Ngai. Cari thamaki wa Ngai. Niguo. Uthamaki wa Ngai ri.
ohana ta mutumia uria wateire ciringi nyumba agicaria ihato akihata ndirionire ciringi yake ri agitaitura riothe ngima akimarugira iruga makungwire ciringi ino niguo tondu ni nyoneku niguo no thamaki wa Ngai ri ni kuheana brother give ti kwihinga cio niguo thamaki wa Ngai kwihinga ki kwihinga thiku 40 kwihinga uteithagia roho nduteithagia mwiri kwihinga unyariraga mwiri na kinya ni njiraga hiki aria othe maracaria rume we hinga uthukaga mwiri na rume matiroraga ngoro riu mundu agetha mutumia ndwagirwo ni kwihinga wihingira nyumba urie wega uria na nyama cia kuinia bara ndukehingia ugetha muthuri ai iyo ugetha mbeca ruta wira ndunguhinga thiku 40 wone ndoka hana VAT bicho yumeko ugoka ha ucokanitie thea ta kindu kigicurio igoti fanya kazi ruta wira brother niguo work niguo mundu no akuhingire othine aca why tondu mundu ndari kindu giaku ara control onake ndigukiria andu mekaga uguo kamundu arogagwo niki agaguthie rogo agaguthie rogo na tondu nawe wi nja thakame ya Jesu ri tondu wi nja okay andu athe gutiri undu matekanaga no ko wi thiini na guikara wi thiini ni kumumatha no mathe his righteousness. You know what is righteousness? Is a construction of a prefix and a noun. Righteousness is to standing right upon the word. That is, you are righteous. Niguo. To stand right upon the word. You become righteous. Niguo. Yeah. Afarisai re na Sadukai re moe Bible yothe kuma cover to cover. Kiria matekite matieteketie kiugo. No ni mamiui. So they were not righteous. They had the knowledge. Nita huje ingi wonaga guku mena makara na ki na akwira ni athiete theology. Theology tio tu wa mundu muhunjia. Asa. Okay. Theology tuaga kuhunjia karia. Oh. Aya, uguo ni karia. Yeah, it's a career. But there is calling. There is calling. Yeah, calling. There is calling yo ru no kamitua karia. Calling ye ori. Calling ye ori. Wage na calling ri. Ugathie kuthoma. Nigetha ugie na ugi so that you can know what other thinkers think. But watukania calling na ugi uria wa mabuku ri ugakorwo wi level ngi iga iguru. But is it right muhunjia kumake kihunjio karia? It is not light, but tugwika atia na oto wahunjia aria maranyaririka nginya ugakoraga riu ni mathukirie maundu tondu riri Jesu riria arutwo atiriri mugunda wakwa wina magetha maingi no ndinamwira mugethe muinuke muhoe nigetha nie ndume agethi magethe mamurehere kana marehere mwene mugunda uyu witagwo niguo mwene amurihe ni ai thiku cia andu marathie mugunda gwituma nginya to niona magetha ri akaingira mugunda na ti mwandike ni mwene ri koguo ri arehitha mwene okay akehitha mwene akaruta wira na ndari na mushara tondu mwene no orihanaga agathi gukohora mbembe koguo kiria rika no arire kiria getha kiria getha haria hihi ndoko mwene ni angimuheire kinene gwi kiu andu kiria getha riki ni mbembe cia mikohoro ndai cithambio na yako maguta ikiihuire ku kanitha na no ogethete gukiria ni thina uriku na ti mwandike ni mwene aya ni aguciria ni kuiyaire ciretwo ngodu ya no menya nginya mundu ni akorogama haria nimeona malango imekufungukia na thiku ici gutire na guoya ni urarugama ukaigua akomaga na nie na rucio muhunjia akarugama haria koiga tiga nake nake ra mutumia babe ona ingikoma nake na njuke gwaku na ninyendete ciana na ngakwenderia ni ndahunjia kiugo kia Ngai ri thina wiha yu koguo ri gwake hana uguo ri kuri andu makonera matuine view sasa undu ucio ndungikenia Ngai hari bata uriku wa kwigwatira thina yothe no korwo ni muoyo waku atiri ati mundu angigunika nake angigwatira thi yothe na njokerwo ni muoyo na athie jehanamu koguo ri aborore haria wanjeria sentence no ehote kwigwatira thi yothe uguo mundu no hote kwigwatira yes ala no uguo tikuga ni ukona muoyo no migwatire wi thiini wa mwathani ona tari thiini wa mwathani no migwatire
we muthuraga andu aria othe me parliament tondu ni ahonoki muthuraga tondu wa ki ona kai tondu ni akugura ko mari ahonoki ni akugura ni kugura eni na kugo mathie parliament no muhaka maiye macokie mbeca ciao no ni kuri mataiyaga very few very few ndinge mathetera ni mathie na ku mandeithagia na ki kwa gutiri kindu kiuru ta gutonga utari na character okay no behave anyhow ri you can behave anyhow ri ningi wina mbeca he kande ihoi ndaiguaga yari ndongu ngai akimirathime kigiambia no tondu ndiari na character yahingaga gicicio ciothe cia ngari igathuria ikera arutia wira mundu uri ukuhingura gicio ndikumuriha mundu ucio ari na character kauna ni kaundu kanini tungiuthia kaundu kau bishop kanini kau wage kauthi uguo niki kwi ungi wari murata wakwa wapaka ngari gicagi kwao akoima hau nja akera athuri akuru uri ukuhura ngari ire yakwa na shati yake ningumugurira mucuba riu tuthuri niguo tunyoteire gicagi oye riu twaruta wira muritu uguo ni undu wa mucuba arakuire akiuma githii ohereire mutu kamukwanju-ini ucio wekaga uguo ona yo yekaga uguo kai ni yaharire muno ni kuhara ona hari ungi wari murata wakwa wethambaga na white cup agethamba maguru na white cup njohi agekamura na taska au agacokera muiritu wa wira tangirira mandathi meri haria maki akehura namo yakinye nigetha ome ngai iyo kari ngoma iyo yake ona ngai ti murakari kwaria ma mundu tocio takiagirwo kurara ati gakinyanga mandathi meri tangiagitirie safari ya kwihura kai ndari ungi ndina crusade handu ri anake makinjakira njukwa akoretwo ndia mugunda ngimathimira ndang'ima ya ng'ombe tinangio ni ndi mutana ngimathimira na makirugirwo ngima mitu iri aria othe mekundeithagia riria mahu maitiriirwo metha iguru guo sinia-ini ri muthuri ucio nyitiriirwo akiuga ati mwakiria mahu mothe ngui ciakwa ikuria kina ni monguiyiraga arakuirire kanyumba ka ndoro gathinguku amenyekire ni muku agithi kurorwo akorirwo ritwo ni mbea hakuhi miena yothe onu ritwo nyama ni mbea kaithi ndi ndamwitio brother ona heki mwana kihonyonaga ati gigithamba moko na njohi ya kindu 15 uguo tukihe maitho ai no njuragia tiriri bishofu utonga uria umanite na kwi ngai ri ni wagirirwo gukorwo gika maundu ta macio naguo ona ukiriruo wiruo uguo riu mundu ureka maundu ta macio ni twagirirwo kuyuria kana tuikare uguo riu ndu na weyuria ri na wicokerie ri nduri na baita wiyuragie maundu mangi guteithia ni no ndiyuragie tondu ringi ni wiyuragie maundu ngwire SYMO ngwire SYMO tia kunyarirwo ni maundu ati ona kono meko wega matiraguteithia nyariragwo ni maria marandeithia na nikio wona ngira andu ni hatikagwo ni kiria kihatikagwo riri nikio kingiaga na no kimwe tu nyina wero wako ucio ingigua ni muhutu kabanye ndie thirari ya thiini ngigurwo ngotha ciakwa no igurwo ndikira muthemba uria muthiru uriku magotha mangi mathiraga uguo kona muthuri atinda agicokia kirio haha tondu icomokeire kirima nejite ngwire ngai no atume nginya wikire nguo ino mwaka na kuria urathii andu monage yakare wina riri etagwo ngai ciana cia Israeli kuma Misiri nginya Kanani ri ciahuthirie miaka 40 ndakwira no iguire bundi wa nguo nginya iratu ciatarukire no iguite bundi wa nguo kuu no iguite bundi wa iratu yakoranagira na kuguru na wacekeha nguo igacekeha ni nawe wanora ikanora niguo ucio niwe ngai tuturire ngai na ndari mundu atarathimaga niguo na ngwire uria wothe okera kirima giki kiehere na ndathanganie ni gigathama wothe ku ngai ti wa kabirana na ngai ti wa mundu muna ngai ni witu ithuothe nikio tugaga ithe witu
wĩ igũrũ ithe witũ Ithe wakwa. ti ithe wakwa ti baba wakwa nĩ ithe witũ that is the difference between plural and singular Yes. nĩ ithe witũ Ũrĩa ũrĩ koguo igũrũ. tiga kuona tarĩ ithe wanyu mũno na onanie ti ithe wakwa rĩu mũndũ ingĩ ihaha rĩu cirerorera wĩra ũcio nĩ judgment ai ũmũkũri no anyuire wone athire gũcaria mũrebi mwenzake Mrevi mwenza. Makao marĩa rebi tigana nao. nĩ arebi Nĩ imenyanaga. na rĩngĩ angĩtarũrwo ũguo rĩ akoho content ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake rĩ no ĩcine gĩcagi kĩgima kĩa ũiru Ũiru. ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wake Nginya ndĩrĩ ona ki. nĩ mũrũrũ gũkĩra kane no rĩu niĩ nĩ aranyona tondũ nĩ arona nĩ njeraga na arebi na niĩ kĩrabu niĩ nĩ nyingĩraga ingĩkũbatara wĩ kuo niĩ ndigũtũmana kũingĩra No we ndangĩingĩra maĩkata na oimĩte mũrũme mweri ũndũ ũrĩa mũthingu twathoma ũguo nginya kũmũima nĩ mehia. ĩni ũrauma mũrũme guo kaheo Mũndũ ũcio na ngoro ya ngũrũ ya ngui ngoro ya Ũmenye ngoro ya ngũrũ nĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Jehova. andũ meciragia mehia rĩ nĩ gũtharia na kũnyua njohi na kũgucia thigara na kũgucia bangi Okay. macio timo mehia Nĩguo. mehia maumaga ngoro-inĩ thĩinĩ na ngoro yaku thĩinĩ gũtithondekagĩrwo indo icio ningĩ Bibilia ĩkoiga kĩrĩa kĩingĩraga na thĩinĩ gĩtiĩkĩraga mũndũ thaahu Thikũ ici anga nĩ kĩrekĩra. ekĩragwo nĩ kĩrĩa kiumaga kĩrĩa kiumaga nĩkĩo kĩũru gũkĩra kĩrĩa kĩingĩraga nĩ ũkaga ha ũkahoya ũhoro nginya tarĩu ũngĩũrio topic yume ĩrĩkũ nĩ ũteire mbaũ Ona tũtagĩkorwo na topic ya kĩrĩ gũka twari. ndwendaga twĩkorwo na mwerekera Waki. tũthomithie Maũndũ macio twaria Bishop ti mega. nĩ mabata mũno brother Ye. ũũ nĩ mabata mũno ũũ nĩ mabata mũno No menye rĩu rĩ. Nĩ ndĩrenda ũheane ũrathi wa bũrũri. atĩrĩrĩ brother itina rĩaku no ũngĩhura ũru ritigwo na mai rĩ ndũngĩrĩte ũthiaga na rĩrĩ nĩ itina ritũ na rĩrĩ nĩ gĩire mai Rĩrĩkũ? bũrũri itina ritũ nĩ rĩgĩire mai inyamu nĩ tũkue Tũrĩthambie. tũkue harĩa ũrĩonera maĩ rĩ thambia No kĩuka ino gakĩritũ akĩrĩ guo ndũrĩ wathiĩ kĩoro ũtarĩ na tissue ndirĩ. niĩ ndanagĩthiĩ niĩ hĩndĩ ndaharwo na twĩ thabarĩ ngĩthiĩ handũ gathaka-inĩ ngĩhura na thogithi ĩmwe ngĩtigwo na ĩmwe ũgĩmĩte ngĩthiathia ngĩigua nĩ mokire ngĩhura na ĩrĩa ĩngĩ ũgĩtigwo tarĩ ngĩthiathia nĩ mokire ngĩhura na ngacibũ Ngai nona rĩa mũico ndehurire na ndawea ngĩmĩte ũgĩikara ũtarĩ na still no koimire rĩrĩ o ngari-inĩ ngĩigua koima na rĩu ndirĩ na gĩa kwĩhura rĩu rĩ nĩ ngũte itina na nĩ rĩakwa na nĩ rĩaihũra mai na inũkia narĩo ũguo bũrũri ũyũ nĩ itina nĩ rĩgĩire mai inya mũkuai arĩa tũkonera maĩ nĩ tũgathambia Ngai ndangĩreka tũthiĩ haraya Ngai ndangĩreka tũthiĩ haraya nĩ mekuo no gũthambia tondũ rĩu twanjĩrĩria kũingĩra ũhoro wa siasa rĩ tũkwanjia kuga ng'ania nĩ mũũru ng'ania nĩ mũũru ng'ania nĩ mũũru ng'ania nĩ mũũru ng'ania nĩ mwega ng'ania nĩ mwega ng'ania nĩ mũũru it will be of no use nĩ inya mũrĩ na mai tũkuei-inĩ ritũ o arĩa tũkonera maĩ twĩthambe na twarĩthambia rĩtheraga rĩgacoka wanga Nduyo nĩ ndũmĩrĩri nĩ ndũmĩrĩri yoka ĩrĩ nditũ tũciaragwo cigerwo ndũmĩrĩri nditũ ĩyo nĩ namo inamo okay rĩu rĩ reke itũkue karonda ka mwene gatimũiragia ngoro nĩguo na kĩmira kĩa mwana rĩ gĩtiragia nyina ngoro nĩma tigai kũmaka ona mai ma mwana matiragia nyina ngoro no gĩkwĩiga nĩguo no gĩkwĩiga na njĩrĩ andũ othe maratwĩrorera tiga kũmaka no gĩkwĩiga ũguo ti kuga tũkome nĩtũgĩi na mĩcemanio mĩingĩ ya kũbanga because plan belongs to us nĩguo but God is the one who accomplishes the plans no igua nĩguo Jeremiah 29 verse 11 timwĩciragia maũndũ mega I know the plans I have for you nĩguo so
If God knows the plan he has for us, let us show God our plans. Because he cannot go with the planless people, and he is a God of plans. Niguo. Niĩ bangaga maũndũ ta itagakua. No njikaraga ta ngũkua ndagĩka ĩno ĩngĩ. Nĩ maica Nĩ maica marĩ gũikara. Ĩni. Ngĩrĩ na plan ya 2030. 2030. Ĩni. No maica marĩ ũraikara. Nĩ ta Jesu aroka ndagĩka ĩno ĩngĩ. Ndete kiugo bicho. Au ndingĩrega. No kũbanga no mũhaka bange. Nĩguo. No nginya bange wĩra. Kũbanga mũno. Ndũkwĩima. Kũbanga maũndũ mũno. Na gũcaria. Nĩguo. Ndĩ mũcaria niĩ. No ti atĩ wĩime. Aca ndingĩima niĩ. Nĩguo. Aca. Aca. Nĩnyenda gũikara tawe. Tarĩu ndũĩhunjĩtie mĩaka 35 rĩu. 35 years tũtigĩke anniversary. Nĩ ndagũrire kĩa Kasarani. Gĩa gwaka Joy Center. Aya. Uthame harĩa. Kasara Bruce Spring akĩrĩ kwa hunja. Akĩrĩ kũrĩ handĩ haga akĩrĩ renti. Aya. Rĩu nĩta gwaka Joy Center. Rĩu ndirakĩenda gwaka makĩra tondũ ndĩragũrire kĩa rĩu. Na nĩo maragũrire. Okay. Na ndiĩ ndeta atĩ mheshimiwa no moke ahe mbeca. Nĩ ikare na mbeca ciake. Okay. Acirika nĩ megũrire kwao. Tutigĩke anniversary ya Mankush 35 years. Niĩ maũndũ mau nĩ manemaga. Ndimenyaga. Yakĩrĩ gũtwĩta bishop na niĩ ndunjire tũbange. Ũranjĩra mbere ya andũ tũgwĩte no mũthenya ũcio wakinya. Niĩ njage gũka kana. Ũkanjĩra wĩna mathiko ma cũcũ wanyu. Cũcũ akuire, cũcũ nĩ akuire, guka nĩ akuire, mami nĩ akuire, baba nĩ akuire. Niĩ bishop reke ngwĩre. Nĩ tũtangathe ũndũ ũcio gũkũ tũhwĩke live kila mahali. Koto ye handũ tumĩte. Ngai nĩ tũrutĩte handũ ana. Eni. Ningĩ rĩu nona andũ aitũ matũthikagĩrĩria. Andũ ane ega mũno. Tarĩu ingĩmahe namba yakwa. Megũkĩnjikĩria kĩndũ. I know. Ndĩmahe. Ũrakiaga kũmahe twĩke atĩa? 0723 905852. Chokera. 0723 905852. Na nĩ ũndũ wa arĩa me mabũrũri ma nanja rĩ. Nĩguo. Rĩtwa riumaga Paul Waweru. Paul Waweru. AKA. Paul Waweru. Hatirĩ Mankush. Aca hatirĩ Mankush nĩ Paul Waweru. Nĩguo. Kana Paul Kuria Waweru. Nĩguo. Yeah. He ciugo ngwenda ũnjĩre cia mũico tondũ tũkwarĩtie twĩ TikTok-inĩ. Wanjĩra Mũgĩkũyũ nĩ virgin. Mũgĩkũyũ nĩ virgin ndarĩ nĩguo rĩrĩ. Ndarĩ kabira taramwenda. Ndarĩ kabira tamwendaga. Nĩgetha andũ aya memenye. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga kwĩmenya. Nĩguo. No anga matiĩmenyaga. Matiĩmenyaga tondũ wa rĩrĩ. Ngwĩciria mũndũ. Tareke ndĩmere kiugo gĩkĩ. Mbogo ititwaranaga nĩ kwendana. Itwaranaga nĩ kũgitanĩra. No ngĩhutie mwe nyonaga ciambũrĩte mũrũthi ta kĩndũ. Ciambũraga mũrũthi ta kĩndũ kĩngĩ. Nona. Na mbogo cingĩmenya hinya wacio rĩ, citingĩkarĩa mũrũthi. Nĩguo. No rĩu cinyaganagio nĩ mũrũthi nĩgetha ĩmwe yamũre. Naguo mũrũthi ũkahota kũmĩrĩa. Naguo mũrũthi ũkahota gwĩka atĩa? Ũguo nĩguo rũrĩrĩ rwitũ rwĩkĩte. Rũrĩrĩ rwitũ rwenda rũhũrwo rwamũkane nĩgetha rũhote kũnyitĩka wega. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarũbataraga. Rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũmenye mũtũirĩtu virgin, ũrũmwe wanyu nĩguo hinya wanyu. Nĩ mũrabatarwo nĩ andũ. Mũrabatarwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka president Kenya mũtarĩ ho. Mataugĩte. Kaĩ tũtangĩkĩgoma 2027. Twagoma rĩ, iria ciarĩ cigagĩtarwo. Ona inyinyi iria ikaingĩhĩra mũndũ tu agagĩtuĩka. Ũguo okay. No mwaga tũkorwo ho irebe-inĩ. No nginya. Irebe-inĩ no mwaga tũkorwo ho. Ngwĩciria rĩu nĩ 2027 tũgeka campaign mũno ya kũmobilize andũ aya. Kũmobilize andũ. Harĩa tũkerekera ũguo. Nona Jensi nĩ rokĩte wega mũno no ĩrahaica na mũtwe. Nĩ gategwa kanini. Kanjagia kũhaica nyina mũtwe. Kũrũgĩrĩra. Marero ukai harĩa athuri. Nĩo makinya ũrĩa mathiaga. Mumĩre. Nĩguo. Mwagĩthiĩ harĩa rĩ, mũgatũririkanaga ũrĩa tarĩu Waweru wakwa ngĩthiĩ kwendia mũirĩtu wake rĩ. No mĩa niĩ ndingĩendia tondũ ndĩ ithe. Nĩguo. Angendio nĩ rika rĩake. Rĩu niĩ no hakũmũikĩria mbũthĩ. Rĩu niĩ nĩ tũikare rungu rwa kamũtĩ twĩna wa mũkami na thairũ wa macaũ. Moragia atĩ tũthuri tũrĩa tũtwarĩirwo mũratina. Nĩwe nĩtuo tũrathimaga. Nĩguo. Rĩu rĩho tũrĩ rĩu. Okay. Tũthuri tũrĩa. Ndakwĩra. Rĩu ti ũhoro wa kũhihinyana na andũ mena degree no maumire thukuru na maratathi magĩtiga gũgĩthukuru.
na matire na experience ya maisha nona no anyita hau niguo maumire na maratathi thukuru magitiga ugi thukuru maratathi mena kumo makoro na maratathi matheri no atire haha niguo na gutire kindu kiuru thiina wa thi ta educated fool niki kirimo githomo githoma no no kirimo kana mundu mutongu na ni kirimo wewe besa itakihegagia mundu nima utuikaga a rich foolish man ana ndaiguire ati gutire kindu kiruta mundu mukuru mukigu tiri kiru no na ugitibue nima ugitibue eterera mundu aria umenye uge wake no rimu wake hari okinyite otherwise ngai akurathime thengio muno bishop onoro wa kunjeragira ri ni njiguaga wega I know na ngoro yakwa igakena niguo wow riu ri ni ndu akiheana namba ya thimu ndaheana namba ya thimu no ukimiandika haria thi no nginya tumiandike hau thi nigetha mundu ungikihota ukigurira bishop tumani ni nditwenda ma muthuri uyu ni atuhea ciugo cia bata muno guku nditwenda ma na ni ndirakenda ikare wega tondu no na tumiaka no turagithii na hindi unjuririe uhoro wa mburi cia kiama itirutagwo ni athini cirutagwo ni mundu wina indo irakireo ni arume itirareo ni family yanyu nini nginyite ha kuruta no urute no ukiruta emwe niki tondu miaka yaku ndikinyite ya kuhorio maundu macio ni ukundara tuma nja ya kamera niguo nginya unyonie kuria ngucirutira na tondu ni njui baba wanyu ri mukuri no na hako nduri ukane ni ngagura hako no baba ndaiguaga ni maundu macio ni amenyaga uguo kire ndaiguaga akigweta no anga haria twakiria nini akoru ni akuhakanirirwo ngakuhakanirira tuge kihi giakwa ndakuhakanirira kuria thuri niguo coke urute ndegwa ni yakuhaica tu akire hori ndungihorio riu ithu turiahorie na thuri mwa moko wahorio ni kuhoraga ndikwenda gukahorio riu ndaruta ndegwa riu ndigukingirwo ni roho cio ni riu he mama tina gukunja asa uguo thaici bibire uga atiriri iganagia nyondo cia mukagu tu tondu cimwagirire ta twana twiri twathia Proverbs chapter 6 ni Proverbs kana ni Sulaimani Proverbs chapter 6 ona Sulaimani ni gite Song of Solomon chapter 4 and chapter 7 ni cigite orocio atonyondo to muiretu Dari twari ugo ari hano kimuraiga riu manjiria kuga mambia kuweta nyondo igwa kimuraiga andu agisere ibani gite atiriri ituri na kaire tukanyina witu ni hindi karoimia nyondo tukageka ateria gagatu gagakwaririo na bunda ingi ya ina ciana ina nyondo na itiri cia mayoro waru ni kiambiriria ni mambiriria andu aya igua kiambiriria egatumia koigiria atiriri ria ndarutaga wira inoro ndathia hutia mundu ndau magukuthaitha tunanuthu this stage handu uguo ngithii uguo hingurite gicio gio ati ucio kuria ni athire radio ini kwagana na waroro roigo uguo guciona thirari ciake cia thini ni ndaruku na muka ni muici murume akoragwo muici wa migunda ngai no we ni arona ati ni ndathi kwagana yani muraraga ro uguo na haha muico na haha ni horu muno Gikuyu kehetaga hakoneka tari waganu ha igikurora uguo he karito keho ni itauka gweta ha to ndi muhonoku ni ona inde muhonoku no to ne ga Gikuyu ri hetagwo gatikari itho andu athia na gatikari itho ikara mundu akorora uguo niguo Gikuyu kiugaga ni Gikuyu Gikuyu gitu uru akio ri ke mauga menjaga muno na nikiaganu weanga no aca tikiaganu mauga mamwe magwetagwo ngai mauga mau ni makome maritu no taru we ngiuga uguo ri no githii uru no riu ni ndaiga ri kihumbago grace ni ngai ngwiciria ni ngwetha ciugo icio ciothe cia Gikuyu icio cia Waku ndicihumbe kiremba undu ciriugagwo wega ndirona ta irio cia hea itiguo cia hea. Thank you muno Bishop. Asante sana ni undu wa your time. God bless you. I really appreciate you and I love you so much. Na ngwiciria riu ni twacoka gukuna murumo munene muno ukai turute wira ini toro na ndakuona guo ri ukareo ni muthwa. Very true. Ngai amurathime muno erori yaitu nitumwendete muno mugie na ihinda riega na comment hau mwajita video ta ici ni wega gushare by the way ni ona ndiuragia andu na watinangia wikire TikTok. Just do it. We love you so much mugie na ihinda riega na Ngai amurathime muno. Bye.